Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie iNooro hwaĩ-inĩ. President wa kana Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, mũtongoria makiri ma aikari na atongoria kũgĩra ũhoro Prof Magoha. Maabitha ana a borithi na raia erĩ kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ aici a mahiũ mwena wa Hwaīinī Turukana. Gĩcanjama gũtumũka Mathiko mamwe mwena wa Kĩamanyeki Mwea thutha wa imwana gwĩthara na mĩĩrĩ makĩenda kĩhoto mbere ya mathiko. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro ma iNooro hwaĩ-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo thirikari-inĩ hĩtũku Prof George Magoha nĩ athikĩtwo mũciĩ-inĩ gwake gĩcagi-inĩ kĩa Umiru mwena wa Gem kaunti-inĩ ya Siaya. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, Magoha atũgĩrĩtio ta mũtongoria ũrekũranĩire makĩria harĩ gũkũria ikĩro cia gĩthomo to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ nginyagia gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Ũhoreru wa itũra rĩa Umira rĩrĩa rĩkoragwo rĩthinĩkĩirwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gem ũgariũranĩtio nĩ kĩgomano kĩa andũ arĩa matuĩkanĩtie ng'ongo cia hakuhĩ na kũraya magĩũka kugĩra ũhoro Professor George Albert Omore Magoha, mwana wa kaunti ya Siaya ũrĩa waumagarire kũraya na mũciĩ gũkinyĩra iroto cia mĩaramano, no acoketio o kũrĩa thabarĩ yake yambĩrĩirie nĩ ngoro iria arahutirie thabarĩ-inĩ ya mũtũrĩre wake wa mĩaka 71. We have lost a friend, we have lost a partner, we have lost a colleague, and we have lost a great giant of this country. Magoha was just a straight-talking person. And if people don't like, sometimes to hear the truth, it will say it the way he's saying it. You love it or not, but you say it. We have lost a great scholar. We have lost a renowned medic. We have lost an astute professional. This is not just a loss to the people of Gem, but to the entire country and by extension, the global medical fraternity. Professor Magoha ũrĩa ũrekũranĩire harĩ ũrutani wa gĩthomo kĩa ũrigitani wa gũthĩnjana na mũthia-inĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa gĩthomo atũgĩrĩtio ta mũtongoria ũrateithĩrĩirie gũcokia riri wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩthometwo nĩ minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo, President William Ruto augĩte atĩ kwĩhotha kwa Magoha sekta-inĩ ya gĩthomo gũtikariganĩra. He dedicated 12 duty as cabinet secretary, saw him set out to keep our children in school. He roamed in the villages in the countryside, looking for dropout children and returning them to the classroom. He visited individual homes in the slums and informal settlements to find out why children were not in school. He was at his happiest whenever he tracked down one child and returned them to school. And under his leadership, at that time, together with Professor Matiang'i, they saw the eradication of cheating in our national exams, and they brought sanity and quality back to exams and to our education system. Hiyo kazi yote ilikuwa ya huyu mzee ambaye amelala hapa mbele yetu. Ona gũtuĩka famĩlĩ ya Magoha ĩrorĩtie ũteti ndũgatenderio mathiko-inĩ maya, gũtinaga mĩguĩ ĩrongoreirio atongoria arĩa mathurirwo na ngwatanĩro ya Azimio, no rĩu mathamĩirie wĩhokeku wao kũrĩ thirikari magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Gem Elisha Ochieng Odinga na rũthiomi rwa Tholuo augĩte atĩ aya nĩ athigani a thabarĩ ya gũcokia wĩhokeku kũrĩ mũbango mũgima wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. I'm afraid the way we are going, we may even kill multi-party. We may even kill multi-party. But that is a subject for another day. Because I have sat and listened to so many eulogies here about what a wonderful man
lies before us today. What a great giant lies before us today. Then implement what he started and let this country benefit from what he worked so hard to achieve. Less politics and more work. Kigeranio kiria kirito atongoria ya maugite riu kiri hari aria mari sekta-ini ya githomo makiurio magitire mogaruruku maria magathikirwo sekta-ini no ni Profesa Magoha gutigirira ati kio giake gitinora thi. Ritana riri riukite riri kuri na wagagu wa gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo uria watindikagwo ni mutigaire makiria kuri thukuru cia muthingi ni undu wa thogora wa kuingiria arutwo junior secondary no nyihu wa arutani. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Igongona ria Mathiko ma uria wari minister wa githomo George Magoha rikinyaniirio na ugemu wa mwanya na riambire kurugama kwa ihinda thutha wa mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga gukinya ehumbite matonyo maria mehumbagirwo mutongoria wi gatũ angikua rũrĩrĩ-inĩ rwa Tholuo. Odinga akinyire na ng'ombe igĩrĩ ehumbite rũa na moko agakua itimu gicuthi na ngo na ta uria Njenga wa Wambui aratariria kuringana na ũndũire wa Jaruo njamba kana mutongoria uhekete giteo angikua atugagirio na njira ya mwanya imwe yayo ari gwikinyia mathiko-ini na ndume igiri. Igongona ria kugirwo horo uria wari minister wa githomo George Magoha rihuthiritwo ni rũrĩrĩ rwa Tholuo kwambatiria ngumo na ũndũire wao ũmũine wa mwanya uria ũtonagwo kaingĩ mathiko-ini ma mutongoria uria wonanĩtie gĩtĩo kĩrĩa andũ a rũrĩrĩ rũrũ makoragwo mahete mutigaire. Igongona riri rigithiaga na mbere University wa Maseno ni riambire kurugama kwa ihinda thutha wa mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gukinya. Aria mauma kuo makimunyita ũgeni na ndohio gũkũ Raila ehumbĩte rũa na agakua itimu gicuthi na ngo. Kuringana na ũndũire wa Mũjaruo Odinga ehumbĩte ũguamu mauma mathiko ma njamba kana mutongoria uhekete gĩtĩo rũrĩrĩ-inĩ rwao na nĩkĩo thire na ndume igĩrĩ igongona-inĩ rĩu kĩonereria kĩ atĩ morĩtwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata ũtongoria-inĩ na rũrĩrĩ rwao. He was governed by the three pillars. His God that made him, Starehe that molded him, and the medical world that shaped him. The one that people will remember is the cabinet secretary, because that was the last one towards the end. But I remember of all of his different phases, the things that excited him were never the position. The thing that excited him was the ability to do something. Nĩ igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma andũ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kugira ũhoro ũrĩa warĩ minister wa gĩthomo Professor George Magoha ũrĩa family yake ĩtarĩirie ta mũndũ mwendia andũ ũrendete kumarehe hamwe mwĩrutĩri ũndũ o wothe arekaga na ngoro ĩmwe na ũrendete gĩthomo. Was the first time the results came out and he got the call when he found out where number one came from, and I can't remember, it was this young girl. And I remember he was with me at the time, and he was so happy because it has been said here, it's because he was able to give somebody a chance. And I think that's what needs to be remembered. Kuringana na mutumia wake Barbara Magoha augite muthuriwe arari kirathimo muturire-ini wake na kuri makiri ma a Kenya na nikio handu ha gucakaya gikuo giake we ni gukungwira arakungwira miaka iyo 70 arahetwo ni Ngai akiongerera ati miaka iyo 40 makoretwo kihiko-ini niwe urarugagira muthuriwe amudariyaga irio irugitwo ni mundu ungi. As a Calabar woman, I never let him down. He ate my food until the last day. For 40 good years, nobody else ate my husband's food. I cooked with all the, I'm so busy, but whether I'm in the country or not, it was my food that he ate. Kuringana na mũrũ wa Magoha Maiko Magoha ataririe ithe ta mũndũ ũrendete andũ makĩmũkũrana kũringana na mawĩko make handũ ha gĩturwa gĩake kĩa ũtongoria na ndarendete gũtukania wĩra na ũteti makĩria rĩrĩa ararĩ minister wa gĩthomo kwa ihinda rĩa mĩaka 4. People forget the reason why my father would say that.
It's because deep down, and it has been said before, he believed everybody was the same. And he thought things like politics, tribe, all of that stopped people from being the best version of themselves. For me, I've accepted he's gone. And I've accepted that I can take over the new role that he has given me. Thutha wa igongona ria mathiko ma Magoha athikirwo gwake mucii itura ria Umiru Nyamninia Yala County ya Siaya. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Jenga Wabui. Urorare President Uhuru Kenyatta anyitiririe ati mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nowe wina kioneki gia gutongoria bururi na njira igwete. Akiariria muingi tauni-ini ya Luanda kaunti-ini ya Vihiga na ceceni-ini ya bathi ya Kisumu thutha wa kuhumbariri igongona ria Professor George Magoha, Uhuru ongereire ati wende guthama ngwataniro ya Azimio. Odinga ateterithitie ati atongoria a Azimio aria mamutirikite thutha wa kuguciririo ni urugari wa thirikari ni athigani. Bwana upia ndai. Hello. Unafanya nyakaji. Nyakaji kuneno. Orero. Mimi unajua sasa nimestaafu, si kweli? Mimi nimestaafu, niko retired but I am not tired. Tulikuwa naye na bado tunaendelea kuunga hiyo chama mkono na ni Azimio. Azimio iko sawa. Azimio iko intact. Na vyama vyote vya Azimio, ODM, Jubilee, Wiper, DAP, ziko zote vyama 25. Ziko sawa sawa. Wanaona vizuri. Wengine wanabuka nasema ati wanatoa Kioni. Kioni hawezi kutolewa na wale watu wa chini yake. Sasa hakuna mkutano ambaye ijaidhinishwa na katibu mkuu na mwenye party leader ambaye anaweza kuwa ni halali. Wanaona vizuri. Wale wanabwekwa, wananunuliwa kama kuku. Wanarusha mahindi kama kuku. Good. Na twambe tuhumuke oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Kabuni ya Hwaīinī Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Hwaīinī Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩu nĩ kimũre atirĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa tarĩki ici kĩũrĩa ndĩreka na mũrenda mũnjĩra kuwathi kwĩna taitũ rĩu rĩ nĩ tũmũbuate tũkaroe kũnĩ gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atirĩrĩ we ũronetio ku nĩ mbara kai kũrĩa tũrendia 550 kakwĩna kũgi ĩni haha makuta na phase 2
na kuona ko turere ngiri mama 350 na deposit no igana na igana rimwe ici gyo kahe mwe gyo kare kahora ni ndironetio Baraka kuria kwina rugi rwa thitima na kwina mai aya niziko eni goko kwa ndagima gutire bulo tietare taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gweka eni. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Daddy Motors ndamenyire 2017 na leo ni miaka 5 mithiru na ni ndeithekete muno na nitutwaranite nao nginya umuthi o mwisho wa mweri mandumira faida yakwa ni hotaga kurugama nayo tondu niyo indeithagia kuongerera biashara tena yakwa murona haha okorwo kwi handu ndirari na gathire ni hotaga kuriha nacio ciana ciakwa ni ndicirihagira fithi no njugire Daddy Motors ni rugamite na ni muno na ni ndeithekete fio araniria na Daddy Motors kugarara 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kungathara Total Petrol Station. Wewe ni Daddy. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti mĩena ya Mũthara Thika, Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass. Vuka Lands Limited, mena broti cia 50 by 100, Ithanga na 150. Matu, broti hutĩtie bara ya Rami na 195. Juja Farm na 450. Kamakis Bypass 40 by 80 na 990. Mũthara 40 by 80 na 550 na kuo Landless Thika na 950. Site visit ni o muthenya na guthie ni free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. Oregi nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũtumũkire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea thutha wa mbatũni ya Nyaneke kũrũgamia mathiko ma ariũ erĩ a nyina arĩa moragirwo tarĩki 5 mweri ũyũ nĩ gĩkundi gĩkũagĩrwo gũkorwo gĩkĩa nyumba 10 kuma mwena wa mbere ya Kĩanda kaunti-inĩ ya Embu. Thutha wa kũrũgamia igongona rĩa mathiko, anake aya macokire mathika Kaburi na kuoya mĩĩrĩ ya anake aya na gũthiĩ kilomita 5 makuĩte mathandũkũ makĩinaga nyĩmbo cia gwethana na kihoto na gutwara mĩĩrĩ ĩyo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru. Boni wa Thuku atinda gũkũ na gũtũharĩria riboti ĩno. Family na arata magwĩkinyĩtie ota mũtugo igongona-inĩ rĩa mathiko ma ariũ erĩ a nyina Joseph Ndung'u na Kennedy Gĩtaũ itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki mwena wa Mwea, na arĩa marekũĩrwo atĩ nĩ matharĩkĩirwo na gũcinwo nĩ amemba a gĩkundi kĩa nyumba 10 kuma mwena wa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu. No igongona rĩgĩthiĩ na mbere, arata anake aya maihũrĩtwo nĩ marakara maingĩra na gũthararia igongona na kũrũgamia kwa ihinda makĩhĩta atĩ andũ aya matigũthikwo nginya kĩhoto kĩao kĩonekete. Gĩko kĩrĩa gĩkĩkĩte mũciĩ ũyũ, ciana gũcinwo, ciana cia mũciĩ ũyũ igacinwo nĩ andũ maracimenya, tondũ andũ maratwĩra ciana icio nĩ cioragio mũrĩa makarĩa kũmateithũra makaruta ibandĩ makahũra thimũ atĩ akaũciĩtagwo Beni agacibũ akanyumba 10 cia ngoma. Twahoya atĩrĩrĩ ciugo igĩrĩ, kĩndũ kĩmwe mĩĩrĩ ĩcoke, kĩndũ gĩa kerĩ justice for Ken and Ndung'u. Keni ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ oyete, Keni ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ aiyĩte. No andũ acio marakire mareka ũguo wothe, ndaigua cibũ wa gũkũ auga atĩ nĩ anyui a bangi, anyui acio a bangi nĩ anyitĩte.
atongoria a kanitha na memba family no matigwo magegete na kiha kingima kuona ati ni makugeretie guthaithana igongona riri rithie na mbere no nyana kiciti na igwa. No hindi ya gicanjama kiu mambĩrĩria guthika kaburi na kuoya mĩĩrĩ ĩno na guthie kilomita 5 nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Hwaīinī na kuria nditumũrano yambĩrĩirie gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango mauma na ihinda iritũ rĩa kũgeria kũhoreria nyanake icio na mũthia metĩkanĩria atĩ no nginya mathiĩ na mbere na kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa anake acio arĩa moragirwo kĩnyamũ. Nduga eikari arata aciari anake amaracinĩirwo Embu nĩ arakaru na ikari itũra rĩrĩ mauga atĩrĩrĩ merĩte kũthikwo kĩboto gĩtonekete. Tũrĩrĩte tũna anake makomete thibitarĩ mabũrĩtwo tũna ũngĩ arathikwo nyankate acinĩtwo no ithuĩ tũkorwo tũrĩega no andũ itũ mathi mwena ũrĩa maria kĩrũthiomi rwao makathi makoragwo. Mũrango akĩnyita mbaru itua rĩrĩ atongoria marenda obitha a wathani a matũra na obitha a borithi kuma kaunti-inĩ ici cierĩ mathami othe kumana na kwaga ũigĩrĩrĩki harĩ kũgitĩra mũingĩ rĩrĩ makaĩte kumana na ciĩko cia andũ kũragwo ta nyamũ mũhaka-inĩ wa Kĩrĩnyaga na Embu. Ithuĩ ta atongoria nĩ twetĩkĩra reke ma take shape reke macokie mocarĩ nigetha nayo justice cioneke na kũndũ gũkũ kuma na kĩrĩro mũno tondũ andũ acio nĩ mararigwo nĩkĩ andũ acio matarĩ maranyitwo ona ithuĩ nĩ tũrarigwo nĩkĩ matanyitĩtwo kĩoguo tũrĩa tũhana ta atongoria nĩ twetĩkĩra community ũguo yoiga nĩ mathika marima na gũtingĩthigĩka. Mĩĩrĩ aya erĩ ĩcokire gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Embu kũrĩa ĩgũikara nginya rĩrĩa mathiko maya makaharĩrĩrio rĩngĩ. Thutha wa ikaria itũra rĩa Kĩamanyeki kũrũrũngana nginya borithi-inĩ ya Hwaīinī maugĩte atĩ mĩĩrĩ ĩno ndĩngĩthikwo nginya kĩho handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Hwaīinī kaunti-inĩ ya njĩtagwo Boni wa Thuku. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbourland Limited nĩ mararirikania investors ao arĩa magũrĩte mũgũnda kũrĩa Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magĩre title deeds cia. Hũra thimũ 0707 177 kana ũcere wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru kana mwena wa Thika. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Gwa kahinda ka mĩaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twĩna loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 kana wandĩke SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. We asked Kenyan women to tell us what they look for
Inner lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, Uldi. Maua ni Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kegama gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie ni ng'ondo harĩrĩrie wega. Ng'ondo ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 6 arĩa nĩ hamwe na maabitha a borithi 4 nĩ moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ aici a mahiũ mwena wa Kakong kaunti-inĩ ya Turkana gũkũ angĩ 8 makĩhonia ngurario hiũ. Igũrũ rĩa ũguo kũrerĩkana ekinaĩ aya mathũkangĩtie ngari nya mbere ya gũtabania tharĩkĩra ici mehithĩte gĩthai-inĩ mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Kitale ũrorete Lodwar. Matigari ma ngari ici makinyĩtio nginyagia ceceni ya borithi ya Kainuku Turkana rĩrĩ borithi manjirie kũhĩtana na aici aya kũhũthĩra matharaita ma hinya. Maabitha arĩa magurarĩte marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma iNooro hwaĩ-inĩ, no tũgathiĩ kũraihu na mbere na kwĩrorera tabarĩra itigarĩte cia iNooro TV. Tumanio na ciĩhanda thaa 3 mũtori witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Cegeni, njĩtagwo